Tũgĩthathaũra Magathiti. Thaicũ gwa nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa kana ngĩrora na ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na itaingĩrĩte ngathĩti-inĩ no gũkũririkania ndĩrakũririkania ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 nĩ ndeto ĩrĩa ũronekanire kũrĩa mwena wa Kisumu gũkũ nĩkuo kũrorera mũcemanio mũnene wa mwaho wa ODM ũrĩa wĩtagwo wa Linda Mwananchi. Aya nĩ andũ marakĩrĩirwo mĩkana na makaheo mĩkana atĩ matigakinyithie magũrũ mao kũrĩa mwena wa Kisumu. Nĩ kũrarĩ na mageria ma kũgiria mũcemanio ũyũ ũthiĩ na mbere no maũndũ macio mothe nĩ maracokire maragũtha ihiga nĩ maracoka mareka mũcemanio mũnene gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmakĩtie andũ arĩa me thirikari-inĩ arĩa matũire mecirĩtie atĩ kuma hĩndĩ ya Raila Odinga akuire akĩonekaga kaya arĩ thirikari-inĩ mageciria kura ici nĩ macokire gũciĩmathĩra. Kĩũndũ gĩkĩ ningĩ nĩ kĩramagagirie ona arĩa marahotire kwaria marambĩrĩirie kuga ĩhĩ maũndũ maya mothe nĩ Uhuru Kenyatta ũrabanga marigire atĩ Uhuru nĩ ũrabanga ndeto ĩno yothe. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya People Daily nĩ iramũrĩka ndeto ĩno. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno raiga ũhoro wa triumphant entry Linda Mwananchi kũingĩra mwena wa Kisumu na magacoka makaingira mena ndũhio nene. Ngathĩti ya People Daily roiga Orengo versus Oburu gaka nĩ kaũndũ karonania ngakano iria cigũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka James Orengo na Oburu Odinga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria na mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩ mwena wa Kisumu nĩ ũronania gĩcigo gĩkĩ gĩtirĩ mũndũ thaa ici ũkũngiuga atĩ kura cia gĩcigo kĩu nĩ arĩkĩtie gũikia mondo na gaka kaũndũ ka Oburu kũng'ethanĩra na Orengo nĩ gegũgĩkorwo gagĩthiĩ na mbere tondũ Orengo aroiga rĩu nĩ atuĩtwo mũnyitĩrĩri kana mũtongoria mũnyitĩrĩri thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ririkane thaa icio ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ Oburu Odinga. Maũndũ no hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũtherũka. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 why civil servants teachers reject SHA atĩ gĩtũmi kĩa arimũ na aruti a wĩra thirikari aya othe nĩ maregete SHA. Aya othe magacoka makoiga ũndũ ũmwe maroiga SHA nĩ gĩtango na angĩ makoiga marĩ mahĩtia manene gwĩka thama ĩrĩa twekire kuma ũtungata ũrĩa warĩ ho wa NHIF. Maroiga maũndũ nĩ gũthũka mathũkire tweritwo atĩ SHA yoka kweheria mathĩna mothe marĩa marĩ ho tũkĩrwo SHA ndĩngĩiyĩka andũ othe rĩu nĩ marĩkoragwo mena ũtungata wa ũrigiti tũragwo rĩu yoka gũtambũrũkia ũtungata wa ũrĩa wĩtagwo wa UHC. No andũ aingĩ ona mũno arĩa makĩrĩ thirikari nĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩokire gũtuĩka gĩtango na maithori na kĩrĩro. Macio mothe nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mũciĩ wa Kisumu mũthenya wa ira nĩ ũragĩire na mũraramo mũnene wa gĩũteti mwaho wa Linda Mwananchi ũgĩitĩka kuotamba. Nĩ kũrarĩ na mageria ma kũgiria mũcemanio ũyũ ũthiĩ na mbere no timu ĩno ya Linda Mwananchi ĩtongoretio nĩ James Orengo, Sifuna na Babu Owino nĩ iracokire kũhota magerio macio na maracoka kũingĩra o nginyagia kũrĩa Kisumu thĩinĩ. Njangiri nĩ irareketio nĩgetha ikorwo ikĩmatharĩkĩra na getha igirie mũcemanio ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No andũ nĩ maracokire kũingĩha gũkĩra njangiri na maracoka kweheria mĩhĩnga na mĩgĩko ĩrĩa ĩraigĩtwo barabara-inĩ nĩgetha atĩ Linda Mwananchi team ndĩkaingĩre. Maũndũ maracoka kuonekana nĩ maracokire kũhatĩrĩria arĩa marendaga mũcemanio ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũcemanio reke ũnenehe gũkũ nĩkuo kũratuĩka o mwaria thutha wa mwaria mararũgamaga gũtarũranga President William Ruto na kuga ũrĩa athũkĩtie bũrũri wa Kenya na kũrainwo nyĩmbo nginya cia kũmũkĩrĩra na kũmũmenereria. Ũyũ ũrahanaga tarĩ mũcemanio ũrĩa Raila Odinga mwenyewe angĩrekithĩtie kũrĩa mwena wa Kisumu gũtiĩrĩga kuoneka mũcemanio mũnene na njĩra teno. Na ũyũ nĩ ũndũ ũtigĩte erĩ Oburu Odinga mena William Ruto mena kĩgagayo kĩnene oma reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mwaho wa ODM wa Linda Mwananchi nĩ ũraingĩrĩte kũrĩa mwena wa Kisumu mũthenya wa ira na makaingĩra mena mũraramo na mũrurumo mũnene na maracoka gwĩka mũcemanio mũnene ũrĩa ũracokeirie bũrũri meciria ma mĩcemanio ĩrĩa yekagwo nĩ Raila Odinga. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrekĩkire ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩkana mĩritũ. Mũcemanio ũreragwo ndũkarekwo ũthiĩ na mbere ona nĩ kũrarutĩtwo mĩkana atĩ mwaho ũyũ wa ODM ndũgetĩkĩrio gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa mwena wa Kisumu na kũratuĩka nĩ kũrareketio nginya njangiri cia gũtharĩkĩra andũ nĩgetha mũcemanio ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wa thata. No kĩrĩndĩrĩ kĩracokire gũkorwo kĩrĩ kĩingĩ gũkĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩraigĩtwo na andũ a mwaho wa Oburu wa Leader Ground kũratuĩka maranyitanagĩra hihi na andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ gũtigĩrĩra mũcemanio ndũnathiĩ na mbere. No nĩ maracokire gũtigwo na njono tondũ mũcemanio nĩ ũracokire kũneneha na njĩra nene mũno. No mũno kũratuĩka mũcemanio ũyũ nĩ ũtũmĩte ndũmĩrĩri ĩgwĩkĩra erĩ President na Oburu Odinga guoya. Aya nĩ andũ megwĩkorwo maigĩrĩtwo nĩ guoya nginya mahĩndĩ-inĩ. President nĩ akoretwo akĩenda mũno kuoya hinya ũrĩa warĩ wa Raila Odinga na kũmatha kũrĩa iria ciarĩ ciake gĩcigo-inĩ gĩkĩ na
kuratu ikona ne kuronekaga kai president ahotete kuigira na akaiguithia andu kuria mwena wa Kisumu na nituge na mwena wa Nyanza na mucemanio niguo ratuonirie bado maundu ti uria meciragiririo ni andu mari haraya korwo mucemanio gukorwo kirutwo agekone ma president William Ruto no agakorwo kematha kura ciothe iria ciari cia Raila Odinga guko Kisumu kuratuika gutiriga koino nyimbo cia gukirira William Ruto ne tondu wandu kuhahithio na andu gukorwo makienderio guoya nyimbo cia one time itikoretwo ikiino nyimbo cia gukirira thirikari itikoretwo ikiino mwena uyu andu aria maina nyimbo ici ni makoretwo makienderio guoya na kuhahithio no muthenya wa ira nyimbo cia gukirira William Ruto ne irainitwo wega ta wega jagiri ne irareketio gutigirira mucemanio ndunathie na mbere no andu nao ni marari na mea kimiroro muno jagiri kuratuika irahitanitwo nacio na nduthigire iracoka gucinwo na barabara iria jagiri irageretie kuhinga iracoka gutherio nigetha atongoria a mwahoyo wa Linda Mwananchi maigire gutari na mihinga jagiri cirari na nduthi na kuratuika iroimirite barabara oro tene ni ironekaga iri na miuthi na ingiga kuwa mavanga na ingiga kuwa matharaita mange ma kuguoyohia giki kirari kiundu kia guoya wonete ikundi cia nyanake ikeriuga ciira matharaita ikinaga nyimbo cia kugathiriria president William Ruto na makiugaga uhoro wa tutam kana makiugaga uhoro wa president William Ruto agagikorwo agithurwo mwaka-ini wa 2027 kogo jagiri roimirite tene ikinaga nyimbo ici marari na mabanga na marari na miuthi no jagiri irahotire kwigangara tu kwa ihinda inini muthafara wa Linda Mwananchi guka gukinya ni uracokire gutongwo ne kirinde giterega kuonekana kure mwena wa Kisumu nirio jagiri icio iria kuratuika iretuaga uria ire na hinya iracokire kumithio ihenya iroimithio hinya rira ritagwo ria tara jagiri irahingite barabara kundu tofauti tondu bara irahingitwo kundu tofauti gutigirira ati timu ya Linda Mwananchi ndegwikorwo ikinya kure mwena wa Kisumu kuratuika komwe jagiri ni undu wa kuona ugwati kuratuika ni irahithaga matharaita na ikambiriria kuina nyimbo cia one time nigetha ciehithania ici ne jagiri irareketio no maracoka marona andu maigihire muno kwoguo amwe ni matharaita marahithaga magacoka makaingirana na andu aria marainaga nyimbo cia kumenereria thirikari kwa ihinda nigukoretwo gukioneka wega kai president William Ruto atahitie kura iria ciothe cia Raila Odinga na gatheti rio naiga undu uyu niguo ukoretwo kai president William Ruto mwihoko munene ati ona kura ciake gicione kia Mount Kenya kungikoni ithiete na mbere na gutingiara president ni aronaga ahota gukorwo akimathira kura ciothe cia mwena wa Nyanza acoke acihuriririe na kura iria angimathira kundu kuria kungi nigetha akorwo akiyuririria kiondo giake no aca undu uyu ugatuonia kura iria cia Raila Odinga itire iratuika cia William Ruto gutire mundu thaici ungiuga ati ni kumatha kura ciothe iria ciari cia Raila Odinga kura cia Nyanza gutire kundu itagethie no ithie mwaho uyu wa Sifuna na no igicoke ninge kuri president William Ruto agikone guthie nambe na gwekera mayo mucemanio wa muthenya wa ira uratuonirie maundu no marito na maundu matire kana matua matire maratuikana wega kure gicigo-ini kia Nyanza timu ya Linda Mwananchi yoneta gathire Oburu Odinga bara riu ona makoiga ati matigwitikira akorwo akioya kiama kia ODM kiria na acoka gutuika ati ni arendia kuri president William Ruto marigire matikumutikiria kuoya kiama kiari kia Raila Odinga kiama giakitwo miaka mingi na gigakwo wega na ubaciriri ati giki ni kiama kiria aroya kwenderia president William Ruto timu ino ni irerire muingi uregane fiu na Oburu maregane na Gladys Wanga na maregane na Junet Mohamed makiuga ati aya niyo marendia kiama kia ODM kuri president na ati ni mariganirwo ni maundu maria makoretwo makinyirira muingi ni mariganirwo ni maundu maria Raila Odinga atwire anyitirire timu ino ni iracokire gucagurwa James Orengo ta mutongoria wao na muno irahana kai kuorota Babu Owino toria ungigicoka gutuika mugai wa Raila Odinga Orengo akiaria ni arigite ati roho wa Raila urari mucemanio-ini ucio wao spirit yake maraigaga irari thiini wa mucemanio ucio wao na ni maraigire Oburu ni project ya president William Ruto na maraiga ati Oburu ekiritwo utongoria-ini wa kiama giki kia ODM kuhitukira deal ya githiri ati maya ni maundu mabangirwo kuria State House ona Raila atathikitwo ati Raila atathikitwo maundu maya na mucoro no wabangitwo na maraiga kiundu giki giothe giabangitwo nigetha Oburu acokio kiama kia ODM akiendie kuri thirikari na marera muingi uregane na mageria maya me mothe Orengo no aroigite aria othe mendetie ODM gutire mundu oro no mwe gucagurwo ringi aroigire aya othe no nginya mainuke atongoria ni marokirira Oburu na marokira president Ruto na njira nene muno na maroiga aya ni marahenereria rurire rwa Jaruo ati na andu a Kisumu kuratuika marerirwo project nene na magacoka kuga project ici ni cia maheni tondu na marora project iria ciothe marerirwo ni project itagihotekeka tondu na gutire na mbeca cia gutwarithia na mbere project ta icio ni maroigire kuma president William Ruto wathani a Kenya ni guthina
mathinite na ati ona ni aregete kana ni aremetwo biu ni kumurika mathina maria makaitie na maria mathiete nambe na kuhatiriria muingi. Orengo ni aregete ati maheni makoretwo me maingi tondu ginyagia 10 point agenda iria Raila Odinga maiguithanire na President William Ruto ni acokire ona ya gutuo o maheni mangi gutire kaundu na kamwe ga 10 point agenda kari kahingio ginyagia muthenya wa mothe. Orengo ni aregire ati matiga kinya handu mariganirwo ni uria borithi moragire ciana cia Gen Zs mwaka wa 2024 na roiga ona Ruto ndahotete ithurano cia mwaka wa 2022 atene kuyaire kura na roiga President William Ruto no ginya korwa kiinuka tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Edwin Sifuna na kenya rogete Raila ni amahete mukana na Raila ni amerite matikana nyite baru maundu ma William Ruto guthurwo ringi mwaka-ini wa 2027 na ati Raila ni ogete kema ke ODM gigakorwo kina muhuraniri wakio wao president kana ODM ni karugamia mundu kuhurana gete ke president mwaka wa 2027 ati ni merito ni Raila matigathie mwena wa kunyita President William Ruto baru. Nirio Sifuna ogete ati uria mucoro wacoretwo na mucoro uyu ati wacoretwo na ihenya Raila hindi ria kuire niguo Oburu acokire gwitwo kuria State House nigetha aikaririo gete ke nene akorwo ati niwe mutongoria wa kema kia ODM. Sifuna aroiga giki ni kiundu giacoretwo ihenya. Sifuna ni aroigite we ahenirio akirwo athia akarehe mwiri wa Raila guku bururi-ini no kuma hindi iyo eragwo atungane kana athagane mwiri wa Raila niguo mucoro wacoragirwo kuria State House no uyu mucoro wari wa gutua Oburu munene nigetha acokio kema kia ODM akienderia President William Ruto. Riu Sifuna aroiga no nginya gukorwo kwina ithurano nigetha kumenyekane wega no mutongoria wa kema giki kia ODM. Ni arathire na mbere na kungathiriria James Orengo muno aroiga Orengo ndari etukania na ati Orengo ni akoragwo akinyitirira utongoria wa aria magitwo atongoria ethi na aroiga Oburu we ni muhinga kuri aria atongoria metagwo atongoria agukura kana aria marakura atongoria ethi ati Oburu akoragwo ari muhinga ndendaga atongoria ethi makorwo makiarahuka. Sifuna ni aroigite ati iguano o wothe wa kema kia UDA na kema kia ODM wakuire o riria Albert Ojwang oragirwo ni borithi uyu ni mundu anyititwo akarutwo ro kwao akarehwo kunyaira vya gacoka koragirwo thero ya borithi. Rafael Tuju ona kenya imirite mucemanio ucio wa na roiga ati mathina maria mothe akoretwo ari namo mathina maya akoretwo akirehererio ni thirikari ihinda-ini riu. Aruna President William Ruto thutha wa kuguthwo ni mbutwa thutha wa kugia kimako riu ni mambiriirie kuga Uhuru Kenyatta ni orahe mwaho wa Linda Mwananchi besha maroiga ati Uhuru arahe Linda Mwananchi na akahe United Opposition besha nigetha makorwo magithie na mbere na micemanio iria turonire gikika weekend ino. Andu aria me mwena wa thirikari mareroreire mucemanio uyu wa Kisumu kanua kathamite maronaga na kanua maitho mathiete ogeni haria maracokire kuonera mugambo niguo maracokire kuga ati maundu maya mothe uria uramabanga na uria uramaheanira besha atio ne wera wa Uhuru Kenyatta. Moses Wetangura no ratongoretie mbuto ya thirikari thiini wa uge uyu marari hana mbere ari kure mwana wa Vihiga County na aroiga ni kurabangitwo wega maundu maya mothe ni Uhuru Kenyatta uria mungethaniro uria ugwitongorio ni Gachagua uguikorwo kure mwana wa Gicua-ini aya United Alternative Government marari kure mwana wa Gicua-ini na Sifuna ati magabangirwo uria meguthie gwikithia mucemanio kure mwana wa Kisumu. Wetangura ni aroigite ati Uhuru ni ruitho rukoretwo rukimutindika ati tondu ona ndendaga Ruto atuike president na ati ona muthenya wa mothe Uhuru ndaretikia Ruto ni amuhotire na niwe president wa bururi wa Kenya. Aaron Cheruiyot ona kenya aracokire kuga Uhuru aratongorio ni rumena na ati ari na wendi wa guthoga thirikari ni kio araheana mbeca nigetha micemanio no yothe coke gutuika ni gwikika. Cheruiyot ni aroigite magiciria ati ni maracorerwo ona ni maracorera aria maramacorera koguo aroigire ona matikirite oro uguo no meguthie na mbere na gucorera aria maramacorera ihinda-ini riu. President William Ruto na Kenya ni athiete na mbere na gukirira rigathi wa Gachagua na akahanania rigathi wa Gachagua na mwendia wa ngombo na akoiga uria Gachagua arenda gutwira andu gicigo-ini kia Mount Kenya matua. Aroiga Gachagua aretua ati riu no rituaga matua mothe ma andu a gicigo kia Mount Kenya. President araragie kuria PCA Robert Teachers College ni kuria mwena wa Shukaiga Bang'ombe Thataka Nithi County na aroiga Gachagua tuwe mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya na tuwe murori wa gicigo kia Mount Kenya tiwe wina kura cia andu a gicigo kia Mount Kenya ati athiaga acikuite na muhuko akiaria miario miritu na miario ronanagia mundu wina mathuguta. President ni aroigite ati Gachagua ni moru na mwe gukira mwendia wa ngombo aramonanagia na mwendia wa ngombo na aroiga Gachagua ni mundu muthukanu muno na gukira aria metagwo akoroni ati ni mundu mwe na mundu moru biu aramohananagia na mwendia wa ngombo. Ruto
Naroigete ati Gachagua eciritie kana Gachagua ne gwiciria reciria ati we president eguthie kumuturiria maru ati nigetha kona kura cia gicigo kia Mount Kenya no aroiga gutire hindi angitikira guturiria mundu maru we arituragiria ngai maru ni aracokire kuga uria Gachagua aremirwo ni kuruta wira ati gutire wira arutire wikie ni hindi iria ari deputy president no aroigire uria Gachagua akoretwo agitangatha kuga niwe kingpin wa kirima na aroiga ona Jomo Kenyatta Mwai wa Kibaki na Uhuru Kenyatta gutire ona umwe wao wacokire kurugama gwitangatha ati niwe kingpin gicigo-ini kia Mount Kenya. Ruto ni aroigire ndangĩiganania Kindiki na Gachagua ni aroigire Kindiki ni muruti wa wira ni mwenyihia na aroiga aria manyururagia Kindiki he hindi mari mwetha rimwe nigetha mamuhe gitio ona kana nigetha makorwo mena kanya ga kumugeithia gicigo giki president ni areranĩire kurikia county assembly ya Thataka Nithi aroigire kurikana mĩeri 3 na oro ringi akari uhoro wa daraca ya Nithi gaka nĩ kaundu gagĩkoretwo keho daraca ĩno ya Nithi ĩkoretwo ĩranĩirwo uhoro wa kũrĩkio kwayo rĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ daraca ĩno ĩranĩrwo atĩ nĩ gũgĩkorwo ĩgĩakwo gaka nĩ kaundu gacokeretwo muno ngomba gũtithia no macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngĩcoka ndĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno ndatithia nĩgetha ngwĩre we ũretha thukuru ũgĩthoma mathomo ma gĩkĩro Mwiroreri na muthikiriria njitikiria ngorwo ngioya kamweke gaka nigetha ngugeithia amukira ngeithi cia guku gwakũrana na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari magatheti-ini muthenya wa umuthi na ni mwihoko wakwa ati ni urari na weekend njega o wega iraihũrĩtwo ni gikeno na riu ririkana twikaga o muthenya kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday na nigetha na ni wega ukorwo ugitujoin nigetha hindi yothe korwo tukiruta video ta ino kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday ni urikoragwo ukimenyithio haria thiini wa homepage yaku na ureka uguo thutha wa go subscribe thiini wa channel ino na riu turathi na mbere na guthikiriria magatheti ta uria turathathaurirwo ni muthuri ti Gatonyo Mbugua mena ari kuria mwena wa studio cia Kameme Kayuka muingi na karibu sana thathaura magatheti aya gacokereria tugithie na mbere na kumulika maria me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndenda kũrĩkĩrĩria na ngatheti ya The Standard na ndagĩka ithano cia kũrora ngatheti icio cierĩ andũ mũgwanja nĩ moragĩtwo na nyũmba igacinwo maya nĩ maũndũ mekĩtwo nĩ njangiri iria ciarĩ na mĩcinga mĩritũ kũndũ gwĩtagwo gwa Kamari Trading Center cia Ikuru kũrĩa mwena wa Kithure County ĩno nĩ tharĩko yakĩkire mũthenya wa Jumamothi mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ gũtagĩte mairia hĩndĩ ĩyo nĩguo njangiri ciacokire gũtharĩkĩra gĩcagi gĩkĩ na nĩ kũratuĩka atĩ atabania tharĩko ĩno njagiri kuratweka nĩ irecirĩrĩrio cioimĩte kũrĩ mwena wa North Eastern na ciarĩ njagiri nyingĩ kuratweka ciarĩ njagiri ta nyihĩire 40 ciarĩ na mĩcinga na iria ingĩ nĩ cionekaga ciĩna mabanga ciambire kũingĩra kamũkawa karĩa ciakorire mũtumia akĩenderia customer igĩrĩ acio othe makĩmahũra marithathi no ici nĩ njagiri ciarĩ nginya na ngoma thũku tondũ ciaratha andũ aya ciambĩrĩirie gũtinangia mĩĩrĩ na mabanga nĩ maratha andũ magĩcoka makĩambia kũmarenga mĩĩrĩ na mabanga magĩcoka rĩu makĩambia kwĩgangara wega magĩthiĩ kũu guothe magĩcina matuka magĩcina nduthi nginya magĩcina petrol station makĩũka kũra macangiri maya nĩguo macokire gũkora andũ marĩ mũgũnda hĩndĩ marĩkagia kũrĩma makĩmahũra marithathi oro ũguo hatarĩ gĩtũmi makĩũraga andũ ana na andũ angĩ kĩhĩri nao nĩ matigĩtwo mena nguraro cia rithathi njangiri ici ciacokire kũrĩra kũrĩa mwena wa Mwingi North National Game Reserve kũrĩa gũkoretwo na magana ma arĩithia a ngamĩra na mbũri gũkũ nĩkuo njangiri ici ciacokire kũrĩra na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no ririkane wenda irio njega cia mahiũ irio ici nĩ Nice Choice Animal Feeds ici nĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ithondekeirwo kũrĩa mwena wa Nice Mwea mena Dairy Meal, Maize Jam, Soy Winner, Pig Finisher mena irio cia mahiũ maku mothe ngathĩti ya Daily Nation na uririkane kuingira thoko-inĩ hinya *420# ũgũre kĩrĩa ũkwenda thoko nĩ hingũre kwĩna thimũ kwĩna TV kwĩna nduthi gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ hinya *420# ngathĩti ya Daily Nation arimũ na aruti a wĩra a thirikari othe rĩu nĩ maregete SHA othe nĩ maroiga ũndũ ũmwe maroiga SHA nĩ gĩtango na SHA nĩ maithori rũgano rũkaheanwo nĩ ngathĩti ĩno rwa mũruti ũmwe wa wĩra wa gĩthirikari mũndũ ũyũ warĩ wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũhũrĩrwo thimũ akĩrwo mwana wake wa mĩaka 8 nĩ agwa thukuru na acoka kunĩka guoko akiuma ihenya akĩoya mwana akĩmũhanyũkia thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ akinya thibitarĩ mbere ya ũrigiti ambire kũũria kĩũria kĩmwe akĩmoria nĩ mwamũkagĩra kandi ya SHA akĩrwo kandi nĩ yamũkagĩrwo agĩkĩona nĩ wega mwana wake akĩamũkĩrwo na mwana wake akĩambia
kurigitwo ona mwana ne akinyire handu agekirwo higa guoko no haha niho mathina make mabereirie akirwo ati thibitari yatuika no ya mukirire murwaru wa gukoma nigetha murwaru acoke gutuika ne kurihirwo ni SHA murwaru wa kurigitwo na kuinuka iretagwo outpatient gutuika ati ndararihirwo maundu maya ni SHA ogwo uyu akirwo arihire urigiti wa mwana wake na mbeca ire cash agitarirwo bill ugiuka ciringi 3,850 ndakiri na mbeca akirwo amenye uria gwika no mwana ndagerekererio tondu bill no nginya ya berihwo mwana akirwo de kuma thibitari nginya mbeca cionekane maikarire thibitari kuma mathaa ma rucini nginyagia thaa ithatu cio tuku magietha mbeca ona ni gukomberwo makombeirwo mbeca nigetha makorwo makiriha bill uyu ti undu mugeni giki ni githina kiria kina aruti aingi a wira a githirikari kuma hindira twoimire kuria kwa NHF tugithie SHA andu aingi ni kuga maroiga mathina mao makoretwo magithie na mbe na kuingiha mundu uretwo Lawrence Nyaguti niwe SecGen wa union ya aruti a wira a muingi kana githirikari aroiga ati kuma muthenya wa Jumatatu kiumia githiru aruti a wira igana rimwe ni mahingiriirio thibitari-ini itiganite ni undu wa mathina maya mothe marathie na mbere ma SHA yarehirwo ni President William Ruto kuri mwaka wa 2024 hindio president oigite uria arehe mubango wa bata wa ũgima wa mwĩrĩ wa muingi akiuga mathina ma muingi magie maundu ma urigiti ni makinya muthia no riu ni miaka iri na andu othe no kurira mararira andu othe no gukaya makaya riu nginya gukinyite handu union cia aruti a wira ona aya magethirikari makambiriria kuga mahota gukorwo makiiga mirothi ona makoiga SHA ni ruo SHA ni maithori SHA ni gitango na nikio maroigaga no makorwo nginya magitia mugomo andu ni meritwo muno uhoro wa SHA ni aria me thirikari-ini makero SHA ni njega no andu mathie kuria marabatie gukorwo makiheo rigiti marakora maundu maria makoretwo makirwo ni andu a githirikari maundu maya mothe ni mamaheni tondu andu ni kwirira marerira ni undu wa mathina manene maria marakora mathi mathibitari-ini ona andu ni maroiga NHF ona giko ni ari na utingianu wayo ni maroiga yari predictable NHF no amenyaga maundu maria gukora wathi thibitari-ini regional commissioner omotaragwetwo ni aroiga thina wokire o hindi ria utungata wari mukindire kwa miaka mingi wa NHF wacokire guthario tukireherwo experiment etagwo SHA na regional commission oyo ni aroiga ati mbere ya SHA hindira twari na NHF aruti a wira a githirikari ni mathia thibitari-ini cia muingi urigiti wari mwega ona maundu matiari maritu guo riu SHA yokire kurenga andu mbeca nyingi tondu ni mbeca ni irarengwo nyingi mutaratara-ini uyu wa SHA kurikira uria mbeca andu marutaga hare NHF no andu no mbeca manarengwo gutari uguni gukoneka SHA kiria ikoragwo na bata nakio ni kurenga andu mbeca no ti andu gukorwo makiamukira uteithio wina kiene rungu rwa SHA andu marehirwo mikana mirito ya urigiti uria witagwo wa outpatient wathi thibitari ya level 1 urarihirwo ciringi 1,200 na itigakire ciringi 2,500 na riu ningi ukarihirwo ciringi 2,500 nginyagia ciringi 4,000 thiini wa thibitari cia level 2 o nginyagia thibitari ya level 6 uguo giki ni kiundu kiria gikoretwo gigeitirira andu aingi mathina-ini kwanja andu aria me na mirimu iria itagwo ya gutura mirimu iria itagwo chronic andu aria ni makoretwo mena thina munene andu aria ta mena thina wa pressure mena mathina ta ma cancer andu aria mena thina wa murimu wa sukari andu aya ni ruo moire magikunda o kuma hindi ria twagire na SHA andu aingi tha icio uguo ni indo ciao marendia andu angi kuratwika ni matahirwo ni undu wa mathire ona angi magacoka kuingiririo thibitari-ini aya othe ni andu mokoretwo me mathina-ini ni undu wa SHA riu ona ndagitari ni maingiriire mateta maya megi SHA ndagitari ni maroiga ati riu ona ni makinyete ona handu ha guthinika SHA hindi ria yaga kuriha mathibitari tondu mathibitari maingi ni magite kurihwo ni SHA ona mangi magathinika ndagitari maroiga ona matirona mishara koguo ndagitari agagikorwo na thina mwena omwe no oho gutire gitango kinene gikirite ndagitari urigitaga arwaru uririkane ona ndagitari uyu nake no muciari no hindi ria we ndagitari uyu andu ake marwara agekora githina-ini o kiria Kenya ingi makoretwo magikora no tarora ruo rwa Kenya andu amwe taya madagitari marengagwo ciringi 10,000 cia SHA oro mweri uguo ni kuga uyu ni mundu urarengwo ciringi 120 oro mwaka no athie thibitari akirwo ona arengetwo ciringi 120 ati urigiti wake ndugakirie ciringi 4,000 akarigwo ni kigiki tondu mbeca ni urarengwo no urigiti nduramukira SHA ina goro nginya gukira insurance iria cietagwo cia private no uteithio nduronekana mbeca cia consultation ona itiganite ici cirerwo 1,200 kana ciringi 4,000 reke nguhe ruo rwari mudiro nyihitie maundu maria matangite arimu rungu rwa SHA wa mbere urigiti wa outpatient
urerwo ni ciringi 1,200 na ungithie muno na rugakirie ciringi 4,000 gaka ni kaundu karito muno tondu na kundu kwingi kuona ndagitari mbeca icio itiganite. Wa keri arwaru mirimo ya ndira kwaga ndawa cia kuigana maundu ma lab test ucio ndu wa gatatu ona maundu ta ma kuhurwo mbica arimu marerwo merihire na giki no kio ningi kiriro kiria kina aruti aria angi a wira agithirikari ona marerwo outpatient ni ciringi 1,200 cia kira hau wirihire guthie thibitari makaga urigiti ni gukora mbeca ni marikitie kurengwo no citironeka kuria gwasha aingi kuratwika ona ni mahingiririo thibitari ni undu wa bills ya gwikorwo matiotete kwirihira na ndeto ici igaikorwo ni irathi nambe na gutario ni ngathiti ino ya Daily Nation. Githi nambe na ngathiti ino Russia no irathi nambe na gutwara andu a Kenya guthii kurwa bara kuria kwao oguo niguo kuri andu a Kenya no maraingirio bara-ini cia Russia ona Musalia Mudavadi oimite kuria Moscow na Russia koigana atigithia maundu mau a Kenya no marathi nambe na gwikio bara-ini iria ndoro cia Russia na Ukraine macio mothe me ngathiti-ini no ririkane gukorwo kihingura goals muthikiriria na mwiroreri riu ni twakinya muthia wa maria mari magatheti-ini muthenya wa umuthi na hena kindu ngwendaga kugweta hau kigie SHA na SHA nditwikite muhinga o kuri arimu peke yake no ni kuri andu othe na no nyende turanie ciuria hau uguo thiini wa comment section aiko ni we ni ugeretie kuhuthira SHA na ndikoretwe ikiruta wira tatuhe experience yaku uria irahana tatuite kana iraruta ni iragucurikira uria kwagire kana iragucurikira uria kwagirire tondu na ndirona thiini wa mathibitari maingi maria turi namo ona thirikari ya county niyo iraingirira hau gatagati igakorwo igiteithia andu ta kure mwena wa Murang'a tuigua ni gukoragwo na kindu gitagwo kang'atakia igakorwo ikiingira hau gatagati ni igakorwo igiteithiriria andu koguo SHA igakorwo itekuruta wira on hanini na riu ni turabatara leaders aria megukorwo makirecognize ati health ya public ni kindu gia bata muno na ni kindu gitagirwo gukorwo igithakwo nakio on hanini guoka ni mwena wa mbeca kana ki thibitari na health ya public ibatie gukorwo ikioyo number 1 ona githomo ona reke kire hiyo no guoka ni uhoro wa urigitani ugakorwo ukirorwo na njira njega na riu reke nginya muthia wa maria me thiini wa magatheti tuingire kuria iharo-ini Arsenal ni irakorirwo ikigutha Newcastle bao imwe gwa kibugu na irakorwo igicoka haria gacumbiri na riu ni itongoretie thiini wa table ina point 73 igafuatwo ni Manchester City ina point 73 muthenya wa umuthi Manchester United ni gukorwo igithaka na Brentford mathaa ma thaa 4 na ririkana wiki ino ni tugukorwo tukiingira thiini wa Champions League tugucoka Champions League iria ikinyite thiini wa semi-final riu na game ya mbere ni igakorwo Arsenal kindu muthenya wa Wednesday hau uguo ririkana guikara thiini wa channel ino nigetha tukorwo twikumenyithia maria marathi na mbere na kuhanika na ucio auma muthuriti gatonyo bugwa mena wa kuria gwa Kameme kayo ka muingi riu ngoya kanya gaka gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura nigetha tukorwo twikumenyithia maria magatheti-ini muthenya wa umuthi ririkana twikaga uguo kuma Monday ngina muthenya wa Friday na riu kagikuria ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha ukorwo ugitu-join nigetha hindi yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo we wa mbere kumenyithio na YouTube ni rikurehagira haria thiini wa homepage yaku reke riu ngorwo gitirihira hau tucemanie muthenya wa rucio o haha guku ni gwakurana na kwaheri kwa sasa na asante sana.